nyine nie de nake arwarire breast cancer ngoretwo ngĩsukumana nake na nĩ mũrenge nyondo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩthiathia niĩ nĩ hotaga gũkinyĩra nene na nĩ ateithĩkĩte agatinio nyondo njagĩte mbeca cia kũmwĩka radiotherapy Ruce twaciarirwo mũthenya ũmwe nake na nĩ ndĩmwendete na harĩa niĩ ndahorereire nĩ tondũ Ruce witũ twathomaga nake twambĩrĩirie nake class 1 na twakinya class 2 Ruce witũ akĩhana ta aremererwo nĩ mathomo tondũ na ndaumire class 8 mbere yake na mĩaka 4 atũraga acokeraga thukuru nginya mami witũ agĩkinyĩrĩrwo nĩ gũthiĩ thukuru akiuga atindĩkwo nginya arĩkie thukuru no twĩcukuru akĩrutwo tu agĩtwarwo 8 no arĩkie no twĩcukuru Ruce nĩ etagwo nginya parade he rwĩmbo rũmwe ainaga Ruce no ũririkane mũthenya ũcio wa mwathani ndĩgwenda cinene kwarĩ kĩmako kĩnene mũthenya ũcio wa mwathani kwarĩ kĩmako kĩnene mũthenya ũcio wa ũguo haya rĩu Ruce rĩ head teacher witũ nĩ amwendete mũno tondũ o mũthenya wa parade no nginya angĩetirwo aine rwĩmbo rĩu nĩguo ndĩracokire gwĩka mathabu ndĩrona kumbe Ruce nĩ arĩ na kĩheo na no ahote kũrũgama mbere ya andũ rĩu rĩ mũthenya ũcio ndona video yake yaikio viral niĩ ndakindĩte mũthenya ũcio itarĩ online ngoragwo ndĩ active social media kairĩtu gaka gake nĩko karĩ ka mbere kũhũrĩra thimũ gakĩnjĩra aunty kwani hujaingia online leo ngĩmũria kwa nini hujaona kuna mtu amepost mama yangu akikaa mwenda wazimu ngĩmũria ni nani huyo akĩnjĩra aunty namjua ngĩmũria ni nani ni Gize Mras no mwĩtĩkie kana mwĩrege niĩ Mwangi ndararire ngĩmũcaria ndamonire thaa thita cia ũtukũ ngĩmwĩra Mwangi no ngũgũcu ndũngĩpost sister yakwa akĩario akĩhũra thirikari na no andũ maranyitwo makagwo wona Ruce witũ aga tũkĩmbague matingioya ta ũyũ hebu nione nani huyo alipost huyu mama hebu simama simumpigie makofi yeye ndiye alifanya tumjue kuja hapa Rekanje tukaka goke kuja hapa salimia watu rĩu rũcinĩ rũu Kororia nĩ andĩkire handũ social media akiuga etherwo mũtumia ũyũ mũkororia nĩwe warĩ wa mbere kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndaheo namba yaku social media na nderwo ngũhũrĩre we sister ya mũirĩtu ũcio ũratrend ngĩamba kũmaka ndamũrire Kororia MP tondũ ndeciririe atũmwo nĩ Ruto acarie mwana ũyũ witũ ũyũ Kororia kana aheane ndamũrire nĩkĩ ũramwethera ũramũcarĩria kĩ akĩnjĩra tamba ũtige akĩhũrĩra ũcio wamũheire namba akĩmwĩra tamba ũprepare visa tondũ ndaigua nĩ arehe thĩna rĩu ũcio nĩguo ahũrĩire akĩnjĩra oya thimũ waranĩrie na mũndũ ũcio nĩguo twaririe na Kororia akĩnjĩra sister yaku nĩ aracario nĩ wa Kĩrumba amwĩkĩrithie magego ngĩigua ndacokwo nĩ thayũ ngĩigua ndakena na ngĩra Kororia nĩngũnyitanĩra nake nĩgetha tũteithie sister yakwa na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha na ngakena nĩ gũkuhĩrĩria Bishop Ben tondũ ndĩmuonaga Makongeni niĩ nyendagia nyeni kũrĩa Makongeni Thĩka na Bishop Ben rĩrĩa hau twarugire cabaci rĩu niĩ ngenete nĩ kũmũkuhĩrĩria Ngai wa moya kũrathime tondũ nĩ ndonire kanyamũ karĩa wandĩkĩte ũkiuga ũreherwo Ruce gũkũ kanitha-inĩ Ngai akũrathime Bishop Ben akũige mĩaka 100 tondũ wĩra ũcio ũrutaga nĩ wĩra mwega Bishop Ben wĩ kĩrathimo gwĩ bũrũri witũ ũngĩoneka angĩ atanota Bishop Ben bũrũri witũ no ũkombo-inĩ Bishop Ben nĩwe wa gũkũra Kenya kuma ũkombo ũrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo rĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega ĩĩ tũtiranagia kĩndũ na thirikari niĩ ndiendaga siasa niĩ ti ũkombo-inĩ mwĩkĩrirwo nĩ Ruce wanyu wathuranire just say hi. Praise God Church. Praise God once more. Nijitagwo Mary Wambui na ni mimi firstborn wa Lucy Wanjiru na niĩ nĩnyendete mamu Hana ona gĩtheko kĩu gĩake hadi nikiwa shule watu walikuwa wananiuliza unaweza kukopa na mama yako like mkienda duka venye anachekanga na watu huogopangi naambia why should I be afraid I'm proud of my mom Thank you Usalimie just say hi. Hi Mr. Ben jitagwo Boniface Mwangi on jitagwo Gize Mras tuoko nyamwe ndina viral igire for it thaici tukirari ndi for it thaici tondũ ũyũ okĩte gũkũnyitithia ũrĩa ndengereti mahenya ũtukũ ũcio kwanja na we weciria atĩa ũrekondi Nyambura
Runya burani hetoka hau akira maikaga. Ukiuga muthenya mondire time okay. Ruki mukimone hari okite. No menye no nyairo gamaririe. Agikero maririe. Na ngimwa video na ngimekia. Hwaini madroga gucaria. Oyo akagojaria. Ate amwirite na niĩ reke ngwĩre maica-inĩ makwa niĩ John wa Von Praise no akoire thimũ simpigie John makofi mazuri. Aya rũgama hau ngũbange mũtumia ũyũ rĩ he kĩndũ kĩmwe itangĩenda maica-inĩ makwa Ndiga mutumia uyu nie ndingĩenda kũhĩtania nake maica-inĩ tondũ ũyũ no agũthekerere ũkue ũyũ ũyũ Amen. Uyu bwana CEO uyu ni ndigera kuhitania nake. Uyu no arugame gate-ini yaku ona atakwariire. Aguthekerere ukue. Na mutumia to ni mukeni no twendere keno yake ithi na ki na mbere na mundu akorio gukena tondu gukena ni igai ria Ngai. Na kwa hivyo nikaambia Elias mutumia uyu tondu ni ukiwi kiandu tueno handu akiri moritu maho githe tiguo tukatafuta mtu na aramurihira SHA. Unajua yetu inakuwaga tofauti. Yes, kuna SHA lakini tuko na JCM Church medical card. Na kwa hivyo huyu mama tutamlipia, huyu amemlipia miaka 2 na sisi tukamuongezea miaka 3. Ndio hao watoto makorome kate makurakura uguo mwana ucio wake athie clinic na riri haga kindu. Na kwa hivyo leo Lucy, this is our dummy card. Eno nitwakuhe eno miaka 5 ndukare ha thibitari ya mundu miaka iyo miaka iyo abo siale. Aya sasa kwa sababu tondu siwe haha ithe no twende uthi uhero mwana handu hega handu hata tondu wangu handu hatari na mogwati. Na kwa hivyo sijui kama ni Philip ama ni our CEO egutwitikiria tondu no twende mutumia uyu ahero mwana jumuiya handu hega na wona aheo mwana nitukamugira ithe tukamugira ndakama makio ria goka na uria gacoka bata aheo kana wega nigetha ona kerita ria mbere ri aigwe wega botige nyambura botige dutuge serious hanini tuone kana tugutaithika. Amen. Not twende hero mwana jumuiya, and because our card is valid there, I don't know if it is late atigetie mweri umwe. Okay, Rocio Clinic. Abeliya the Wow. Muthenya wa rucio nyambura ti mucerere ni agatwarwo ni kururia clinic aberirie mweri ucio mwe ti mucerere githe tiguo aberirie clinic kiria teketwo ekwo
Coke muthenya wa kuheo kana waharirika maundu metware uhererwo kana Ngai nyambura mutie uherwo kana kuu arafu rucio rurakia mutigathie mutampeleka mukagera haha kururia na mukagora kanitha-ini around saa 5 sini sawa saa 5 kiheo kiria nguhe ruci tondu njui kuria ikaraga ndingĩenda kwanĩrĩra ndugakĩrutwo maya mangĩ mwana itu. Kwa hivyo kesho mtanipitia hapa asubuhi, mkienda hospitali mimi nitapanga huyu mama kwa sababu ni mama mzuri, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ni mwikare thega yitoro murathima. Pigieni Lucy makofi mazuri. Amen. Thank you so much. Bwana, see you. I'm so humbled. Thank you so much. It's my pleasure. Asante. Thank you. Aya, ora Lucy rohero wega. Weshiria Elias, utafuata hiyo kadi ndio uiweke kwa jina yake, ndio sasa ianze kuwa operational. Ni ndiye ndona mundu mukeniu muthuri wake augire atheka nginya metoro aigua mundu akahukite. Na Lucy akienda nyumbani apitie pale the Lord store apewe chakula, si ndio? Kwa hivyo Hiram na Ndungu mpange agere hau ayo bero ya mutu na kiria kingi gikuo athi agakene. Githe mundu mukeni ti mwega. Poleni, nimechukua masaa yenu mengi, lakini sini vizuri hapo. Finally ndio ni wahubirie. Nikimaliza kuhubiri kanisa la Kahuro tuwapatie bendera ili tuende nyumbani. Sijui kama dada ya Mayor Elizabeth Kang'ethe ameabudu pamoja na sisi. You are here. Come over and say hi. Mutumio oyo umete kura United Kingdom ni omanya mukirire muhore irohero wega. I mean sister yake, mena sister yake etagwo Elizabeth Kang'ethe, na I think Mayor ashaikuja hapa. Yeah, you once came here. Now she's here, and we thank God for you. I know it has been busy days for you being around. Na aumete githunguri ugona ni kura nyumete no thie kunene eguku na tondu Mayor ni arerorera augire guthie service akuona ekuria Dageni ni ngwenda ugeithanie and then ndehere ndo akigo kia Ngai. Situmpigie makofi tumreceive hapa kwetu. Praise God Church. Amen. Muriega. Dikota kukua kahinda kanene nejue ni tuhurukagite no ne jiguaga bishop akiuga mutimakaga ko ni kuria gwitu muthuku ahunjagia ithaa rimwe uhoro gathira. Njukite guku ni undu wa a testimony. Bishop Hedra njirire kanitha uyu akihunjia ni atuhutagia muno wi people online, agatuhoera muno na agatwira ni aturiragira muno tutikana ime mabũrũri macio ma kũraya tutari kanyamu. Hindi imwe ni atũria ũhoro wa faith, believe in something, nigetha mbeca ciaku icio ũthũkũmaga itikohorere. Rĩu niĩ ndĩna kanyamu ndĩnyitĩire na nĩ ndĩrenda rũciũ Dr. Bishop agoka haka maguta na nĩkĩo ndĩrokĩte tondũ nĩ kamũciĩ gegũkomborithio na nĩ mũĩ nituiguaga mĩciĩ njĩra komborwo ĩgakorwo ĩgĩtũrwo maũndũ matarĩ mega. Rĩu no nyende Bishop wakwa agakanyanũmũrĩra gatikanakorwo gakĩhutania na andũ a gĩthemba kĩu tondũ kena kũu mĩena ĩyo ya Kilimani Kĩrĩrĩcua kũu gũkoragwo na tũndũ tũu. Ngai witũ amũrathime na ihoya rĩakwa nĩ andũ othe arĩa me online mwarutaga wĩra mabũrũri ma nanja work hard tutikanainũke ũguo. Ngai witũ arathimage mbeca citũ tondũ nĩ tũhenagio rĩngĩ tũkenderio kĩndũ hatarĩ. Ona nĩ mũramenya last week ũhoro ũcio wĩ mitandao-inĩ, but Ngai nĩ andathimĩte ndĩnako. Thank you very much. Amen. Let us appreciate her in the name of Jesus.
Mungu akubariki, na kesho sisi ni wageni wako na timu yangu. Alafu wow, Dungu atapokea 20 bills za kusema asante. Simumpigie makofi kwa sababu ya kuingia our Lord's store. Amen. Nataka tu, kwa sababu tumeketi chini sana, I want you to rise up. Nataka usimame kwa sababu tumeketi sana, na mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu najua leo pia tuna mambo mengi ambayo yako mbele zetu. Amen. Wangapi walikuwa hapa asubuhi? How many were here in our first service? We were provoked to enter into our purpose. Is it true? Hannah was pressed by Penina so that she can enter into a new purpose. And now in the second service, we are entering into a new chapter. Praise the name of the Lord. We are now entering into a new chapter. I want you to take a minute as I bring the word of God into your life. Nataka tu uchukue dakika moja ama mbili uambie Mungu, I am closing an old chapter of my life. Ambia Mungu, God, open up a new chapter in my life. Kama umeishi maisha ya kutatizika na kusumbuka, ambia Mungu, ninafunga ukurasa wa kitambo kuhusu maisha yangu. Ambia Mungu, ninafunga ukurasa ulionitesa katika maisha yangu. Funua kinywa chako, mwambie Mungu, fairosi yakwa cia tene ni ihigwo. Kiria kiana tuma nyone ke itari fata maitho-ini madu ni kihigwo. Father, close the chapter where I was not appreciated.